Ũndũ ũngĩ mũrĩega, ũmũthĩ twĩ mwena wa Siata Mall kwa Madam Caro. Caro, ngeithia mwĩroreri. Yes, habari ya sai, ũhoro wanyu. Gũkũ gwĩtagwo Be Sure Insurance Brokers, na niĩ ndĩraceke ndokire kũmũcanũra tondũ ndĩramwĩrĩte mũthenya ũngĩ insurance ya ngari ya third party rĩ, angĩkorwo ũrĩhaga makĩria ya 3700 rĩ, ngegwĩta kamwe wa inoga. Caro, ngwenda womere kana nĩ maheni. Nĩ ma, tũrendia insurance itũ ya third party for private car 3700, na customers aingĩ nĩ magũrĩte na no mere arata ao nĩ ma tũrendia 3700. Ĩĩ, tondũ mũramwĩra atĩrĩ, third party rĩ kavaga ũ? Ĩkavaga mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa ũngĩ. No tiwe. Ĩĩ, tũma hau rĩ, comprehensive. Comprehensive ĩkavaga we na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ ĩkavaga ngari na yaku. gũkũ gwa Caro, gũkũ kwa Be Sure. Mũndũ agera, mũndũ arigwo agera accident rĩ, comprehensive rĩ, ngari yoyagwo ihinda rĩigana atĩa kambuni ya insurance anaita kwa accept liability? Ũngĩtwara ngari yaku ngaraci ũmũthĩ rĩ, within 2 days ngari yaku ĩkoragwo ĩgĩthondekwo. Ngari yaku ĩgĩthondekwo ĩthondekwo. Yes. Nĩkĩo ndĩmwĩraga mũcagũre insurance broker mwega, nĩkĩo ndĩramũhe gwa Caro Chege. Tatete amba mahe namba ya thimũ tũtatete na mbere. Tũhũrĩre namba citũ 0710 890 994 kana ũtũcerere. Gũkũ gwitũ tũko Siata Mall, na mwĩre ũyũ nĩ broker oyeka kambuni o yothe o yothe o yothe o yothe o yothe o yothe ya insurance nĩguo. Toma hau kwa insurance ya no ndĩmwĩre na Caro. Caro, niĩ rĩrĩa ndarĩ na ngari yakwa yona accident rĩ, within 2 hours ngari yakwa insurance nĩ moĩte liability na ĩgakorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa mwena wa garage kwa ĩgĩthondekwo. So nĩ ndĩramwĩra mũke gũkũ gwa Caro Chege, gũkũ kwa Be Sure Insurance Brokers. Toma hau rĩ, haha hena andũ mena aciari ao me gĩcagi na me haha taũni, no njohi maranyua, no mena aciari ao me gĩcagi makinyĩtie mĩaka 70 na nĩ marĩa mbeca mũno kũmata thibitarĩ. Wĩna insurance ya andũ ya aciari akũrũ arĩa me gĩcagi, mũndũ nĩ cũcũ wao wĩna mĩaka 80, 90 na 70 kwambata, kana aciari mena mĩaka 70, wĩna insurance ya andũ akũrũ? Yes, gũkũ gwitũ kwa Be Sure tuoyaga andũ othe. Actually rĩ, ngwĩciria thoko-inĩ nitũ twĩna the highest cut off age ya mĩaka 99. Koguo woka gwa Be Sure kuma 18 years o, actually kuma gũciarwo all the way to kinya ũgagĩkua rĩ, no tũhote gũgũkava. Mũndũ wĩ hau cũcũ wawe gĩcagi rĩ, nĩ mbeca cigana ũna angĩrĩha kana macangane marĩa ingĩ ahote kũheo insurance per month, macangane makĩria mangĩrĩha kwa mweri? Mũndũ wothe wĩ above 70, tuge 70 to 99 to 100, mũndũ wothe wa mĩaka ĩyo, cover ya one year is only 36,000 ũngĩrĩha rĩmwe. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca ciothe rĩ, no tũkũhe lipa mdogo mdogo ya 3600, ũrĩhe kahora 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 na mũciari waku ũkorwo covered. Ĩ mũndũ wĩ haha ĩ tawe me haha nĩ nongorwo nĩ ciũmbani ingĩ ao ĩ, he kana aciarithĩtie handũ ĩ agĩtiga ĩ na matigona na baby mama ĩ, nenda kũhe kana gake insurance, ndũrĩ insurance ya mwana child only? Ĩ, nĩ tũrĩ child only. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkava mwana either waku kana mwana, ona no ũkorwo nĩ mwana ũsponsaga na no ti waku, no mwere cover ya child only cover. And the least package we have ya mwana peke yake, ũngĩrĩha once kĩ mwaka nĩ 15,000. 15,000? Yes. Nĩ maigua, ĩkorwo wĩ haha he mwana ũciarithĩtie nja na baby mama atinda agĩkũhenia ũmũtũme mbeca cia mwana agathiĩ kũrĩa chips, ũngĩthiĩ gwa Caro ũrĩhe 15,000 mwaka mũgima, mwana ũcio arĩthiaga thibitarĩ tathiĩ gũcera gwa cũwe, tondũ hatirĩ kĩndũ arĩrĩhaga. Gwĩciria nĩ mwaigua. Ĩ mũndũ wĩ haha wĩna mũtumia na kana kamwe ĩ na nĩenda cover ya kũngĩthiĩ atĩa? Family average, ndĩraassume ciana icio ta rĩngĩ cikĩrĩ below k 25 years, family average ya mũndũ mũtumia na kana kamwe per year megũtũrĩha 26,158, na matarĩ na mbeca icio no mate tũmahe lipa mdogo mdogo. Na lipa mdogo mdogo itũ rĩ, warĩha installment ya mbere na ĩthiĩ through rĩ, cover yaku ĩgatuĩka active immediately, ndũgweterera atĩ kinya ũkarĩkia. Nĩ mũrakĩigua atĩ mũndũ wĩna mwana mũtumia na mwana kana kamwe arĩha mbeca cigana gũkũ? Only 26,158. Nĩ mũraigua, mũndũ wĩ Aya. haha wĩna we na mũtumia waku na kana kamwe rĩ, ũroka gũkũ gwa Caro ũkarĩha 26,000, mũrĩthiaga thibitarĩ ta mwathiĩ gũcera gwa cũcũ wanyu, tondũ mũrĩingĩraga ũguo mũkaheo cai na mũtirĩhio naki. Ndiũĩ kana nĩ mũraigua. Mariko ndĩrĩ goro, nĩ inyuĩ mwendaga gwĩtua tondũ mwĩ haha mwĩtagia karangũ mamũcangithĩrie na mwende ũgĩte gũkũ gwa Caro Chege na agakorwo rĩrĩ na ũgakorwo na agakorwo na tũgakorwo tũgĩka atĩ na agakorwo agĩka atĩ. Ningĩ haha mena ngari, rĩu andũ aya me haha tũramatwa video mena ngari na mũndũ ndoĩ atĩrĩrĩ, insurance yaku ya ngari ndĩgũkavaga we ũngĩona mũtino rĩ, we ndũĩkaine. Aca, kũringana na ũrĩa insurance ya Kenya ci structured rĩ, ũngĩkorwo ũgĩtwarithia ngari we wĩ ta ndereba, kana nĩ yaku kana ti yaku rĩ, ndũrĩ covered. That Ndũrĩ is covered. number one. Number We na una ndũnakĩmera nginya family yaku. Twĩ ha ndereba, ona ũngĩendeka ndereba, ndereba ũcio ti covered. Ndereba ũcio ti covered. Number two, we ithuĩ na munyama, we na mũtumia waku na ciana mũngĩgĩa accident na munyama, mũtirĩ covered. Oh, mũtirĩ covered. Yes, koguo mwene ngari, ndereba na nuclear family ya mwene ngari matirĩ covered. Gũkũ rĩ, mabete mayo insurance ĩrĩkũ gũkũ gwa Caro, gũkũ kwa Be Sure? Cover citũ rĩ, tũcienancaga tũhekahe customer aitũ cover ĩtagwo personal accident cover. Personal accident cover yuma mbeca cigana? 1,500, ũkaheo limit ya 250,000 per Nĩ year. ũraigua? Yeah. We na ngari ndũ nĩ mũkabe wĩ gwa Karotenge ũngĩmũtũmĩra 1,500 wakabwo, ũngĩthwo nĩ accident na ngari yaku rĩ, ũgũthwo kũgũrũ umire thĩ thibitarĩ rĩ, icio mbeca nĩ ũkorwo ũkĩrĩhwo. Yes. He andũ angĩ me haha aciarwo gĩcagi me ciama ciĩtagwo wĩthike wĩ muoyo, tondũ mwakua rĩ, gũtuĩkaga atĩ no nginya bamĩrĩ ĩrute 200, mamu wanyu akua gũtirĩ mũndũ ũkamũthika, na rĩngĩ rĩngĩ wathiĩ kwanyu ũkarutwo mbeca nĩ atumia a gĩcagi makoragwo me ithe mengũ, makaruta mbeca kwa kwanyu nĩ mwanjia gũtundũha ũthiũ gũkũ gwa Karocenge rĩ, no ũkabe part ĩyo ya kĩrĩa ya wĩthike wĩ muoyo wĩna kabi, no ũhote gũkaba andũ acio aciari matige gũtecwo ciama cia wĩthike wĩ muoyo gĩcagi. Ĩni na to aciari, nĩ andũ othe. O mũndũ o wothe rĩ, no mũhaka ebange, tondũ gũkua nĩkuo twĩ guarantee. Maũndũ maya mangĩ tũtirĩ guaranteed, na twĩna cover twĩtaga funeral expense cover. Funeral expense cover. Cover itũ ya funeral expense yanjagia 50,000, ĩgathiĩ all the way to half a million. Half a million. Ĩno ya 50,000 rĩ, woete rĩ, ũkoragwo ũkavĩte we ũgekava we 50,000, mũtumia waku 50,000, ciana inya, o mũndũ 50,000, mũciari waku wa mother, your father and your mother, 50,000 50, mother in law na father in law 50,000 50. For all that coverage, only 3000 a year. Nĩ 3,000, nĩ gũkũ akakaro wa 3,000 rĩ, kwanyu kũ mamu wanyu baba wanyu akue, mwĩ mbeca igũrũ, mamu wa mũtumia akue, mwĩ mbeca igũrũ, na inyuothe mũngĩkua inyuothe mwĩ mbeca igũrũ. Ĩni. Koguo rĩ, ona ũkĩhingũraga WhatsApp group rĩ, ũgakorwo onawe rĩ, at least the basics cia mathiko no ũhote kwĩrũgamĩrĩra. Ĩ, andũ matige WhatsApp group nyingĩ cia gũkũ nĩ 3,000 mwaka. Peke yake na ũngĩenda kũ double thia o double. Ĩrĩrĩ he ng'ombe ingĩ cikoragwo gĩcagi cia ciari magire mũtwe mũno, nĩ ũrĩ cover ya ng'ombe cia ciari a gĩcagi? Ngwĩra mwĩre gũkũ Karocege ng'ombe iria ci gĩcagi itaumaga iria rĩ, nĩguo wĩra mamu wanyu na ndiga na ĩkue rĩ, tondũ ebu ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, mamu wanyu endete ng'ombe ĩyo ya gĩcagi gũkĩra. Ĩngĩkua no arĩre, we no ũkue arĩre thikũ 2, ng'ombe ĩkue arĩre thikũ 5, nĩ thikũ 5. So ng'ombe ĩyo ũngĩmwĩka atĩ atĩ na mĩana yaku ndĩkũmenya stress. Kĩndũ gĩtagwo mahiũ, livestock, na to ma gĩcagi, kinya ona andũ arĩa mareka commercial farming, mareka ĩyo ĩta biacara, ng'ombe, mbũri, ngũkũ, thungura, ngũrwe, any agriculture livestock ĩrĩa ĩhũthagĩrwo ta biacara rĩ, nĩ tũrĩ cover yacio. Na ta rĩu tuge ng'ombe ĩyo ya gĩcagi ĩyo ũrauga rĩ, wĩna ciringi 4,000 rĩ, ng'ombe ĩyo ĩ covered. Ĩngĩkua, either ĩkue nĩ kũrwara, ĩgĩciara, ĩkue maũndũ, ĩiywo, no mena nĩ cirakĩiywo, ng'ombe ĩyo ĩ covered. Kĩũria kĩngĩ kĩ haha rĩrĩ, andũ a biacara, mũndũ wĩna stock wa percentage ĩrĩkũ, mũndũ wĩna stock wa percentage ĩrĩkũ ũkĩhe micro business? Tũgĩkũhe micro business rĩ, kũringanaga na rĩrĩ, first and foremost, wĩra ũcio nĩ wa kĩ. To ta rĩu rĩ, mũndũ ũthondekaga njohi na mũndũ wĩna saruni matingĩrĩha ũndũ ũmwe. Risk ciao nĩ tofauti, koguo tũroraga maũndũ mau. Nĩ tũkavaga bado andũ a wĩra thĩinĩ wa biacara ĩyo yaku, tondũ ũndũ andũ matoĩ, mũndũ ũcio wandĩkĩte, ona nyandĩkĩte gũkũ kwa Bizsure, mũndũ ũcio angĩgurara kana akuĩre wĩra-inĩ gwaku, mũndũ ũcio wĩ entitled kũmũrĩha mũcara wake wa 8 years. This includes your domestic servants, mũirĩtu ũrĩa wa nyũmba wandĩkĩte kana mũndũ wa mũgũnda. Koguo tũroraga wĩna andũ aigana wĩra, nĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ, tũkahe quote. No quote citũ nĩ very competitive, even with ũkoraga biacara ĩmwe, even with 1% wĩna cover. Yes, tũroraga risk. The higher the risk, of course, the higher you pay. The lower the risk, the lower you pay. Yes. Gũkũ gwĩtagwo gwa Karocege, gũkũ gwĩtagwo Bishua Insurance Brokers. Mũndũ ena cover rĩ, no gũthiaga atĩ mũndũ wĩna cover ya ngari no mũtũmanĩre WhatsApp kana no nginya rehe office? Wenda cover, ũgatũhũrĩra, ũgatwĩra nĩ cover ya mũthemba ũrĩkũ. Ũmenye kwĩ ngari mĩthemba ĩrĩkũ, kwĩ private car, gwĩ commercial, kwĩ matatũ, kwĩ Uber, icio ciothe. Tũgakwĩra nĩ mbeca cigana. Nĩ tũĩ private nĩ 3700. Ũgatũtũmĩra copy ya ID, copy ya logbook, KRA pin, tũgagũtũmĩra pay bill, ũkarĩha pay bill. Gũkũ gwitũ tũtũmagĩra mũndũ mbeca, ũrĩhaga mbeca he pay bill. Waruta, wekĩra mbeca pay bill, certificate yaku ĩkauma na tũgagũtũmĩra cover. Andũ arĩa mena ngari nene, commercial na matatũ rĩ, nĩ twĩtĩkagĩra marĩhe pole pole, tondũ ũkoraga ta rĩngĩ premium yao igũrũ hanini na matirĩ na mbeca icio hamwe, koguo no tũkũhe kĩndũ gĩtagwo payment plan, ona andũ a taxis, andũ ta acio. Nĩ kũrĩ IPA, IPF, Insurance Premium Financing? Nĩ tũheanaga premium financing, but only on comprehensive na medical na business insurance, third party no. Yes. Uga WIBA ĩkuo? WIBA ĩkuo. Mũndũ arutia wĩra, WIBA ĩkuo? WIBA ĩkuo, kana nĩ mũndũ waku wa nyũmba kana nĩ wa biacara, WIBA ĩkuo, personal accident ĩkuo, no na life insurance ĩrĩ o kuo, yes. Okay, rĩu rĩ, ngwĩciria twaria maũndũ mau mothe. Ĩ rĩrĩ, he andũ me haha, mũndũ kwao gĩcagi gũtirĩ ũgai, kana aciarĩte ciana nĩ single mother, aciarire ciana na kwao ndagĩthiĩ gwaka gĩcagi tondũ nĩ mother ciake kana ĩgatirwo nĩ mũthuri. Ĩ nĩ me haha kumbe ndarĩ mũgũnda angĩtigĩra mwana. He cover ĩho ĩtagwo life assurance, wĩ nayo? Life insurance twĩ nayo. Life insurance wĩ nayo? Twĩ nayo. Na a very very, ona ndigwĩciria thaa ici thoko kwĩna product ĩngĩ kĩrĩa ĩrĩa twĩ nayo gũkũ kwa BizSure, tondũ cover ĩyo first and foremost ĩra address guoya waku, ĩra address insecurity ciaku. Atumia aingĩ rĩ, nĩ tuge reke twarĩre atumia ũmũthĩ, tondũ nĩo mũciĩ nĩ atumia, most of the women take charge of their homes. Ũkoraga kĩndũ gĩtagwo gũthoma gwa ciana ciaku nĩ gũkũmakagia mũno, welfare ya ciana ciaku nĩ gũkũmakagia. With our life insurance cover, ũngĩanjia kũrĩha cover yaku ũmũthĩ, God forbid rũciũ ũgĩe accident, cover ĩyo yaku nĩ kũrĩha andũ aku. Yes. Nĩ mwakĩigua mũceragwo gũkũ kwa BizSure Insurance Brokers mwena wa ci. Okorwo no ũhũre thimũ, macokere namba ya thimũ rĩngĩ. Tũhũrĩre thimũ citũ. Our official lines are 0710 890 994, kana ũtũcerere harĩa Kiambu Road, Ridgeways, harĩa Siata City Mall, harĩa hena Naivas. Wahĩtũka Maridadi, the next Naivas, nĩ ũgũtũkora hau, twĩ block A, second floor. Ĩ mũndũ ũngĩenda gũgĩ consult rĩ, na no mũheana namba yaku, mũragera consult na personal capacity? Ĩni, angĩhũra thimũ rĩ, switchboard nĩ kũmũ transfer harĩ niĩ. Nĩ consultaga andũ maũndũ ma claims. By the way, mũndũ ũngĩkorwo tarĩngĩ warĩ na claim, onokorwo ndĩrĩ wakwa BizSure, nĩ wathire ũkĩaga kũrĩhwo, nĩ tũheanaga advisory services na tũtirĩhagia, free of charge. Yes. Thank you so much. Yes. Mwĩroreri, macokere namba ya thimũ rĩngĩ rĩa mũico. Namba itũ 0710 890 994, 0710 890 994. Sawa sawa, thank you. Yes.